The next 5 minutes we have to get from this place. And we have to family members. Sawa karibuni sana family members na wikara haha ara tatu kuikora kora twendete nyingi muno ciituria na tungiona ni tuikinyie Yesu Kristo bageti ucio ukimwire Ngai ni akwendete niwe wiiga wamwira ũguo ndũgakenegene mũno so nocoke ũmwĩre andũ aingĩ mũno nĩ mũndũ ekagĩra nguo nĩ tondũ wa andũ nĩgetha andũ mone kĩ tau nĩ very smart. So you look fantabulous and fabulous. Thank you. Tukwenda kuikara muno. Nĩngwenda kũmũgeithia rũciinĩ ũmũthĩ mwathani agocwo. Nĩngĩo hanini tũro ũguo tũgwa na ikondo hinya gĩthitũ njegekea ũguo. Hĩndĩ icio kĩmĩrĩte high five karibu sana. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ official nĩgetha tũke tũgurukie maitũ witũ Phoebe. Niĩ njĩtagwo Nguo wa Karanja, wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia kũrĩa gwa Kameme. Nĩkuo ndutaga wĩra, ĩndĩ TV ĩtagwo YouTube, kũu nĩkuo njĩtagwo na ti kũu mũkĩte kuuga macio mangĩ nĩtũkwaria. Nĩngwenda tuikare haha ndagĩka oro nini tu. Uciĩtagwo Kĩhara, ekwendagwo muone thuti, gũtirĩ ũndũ mũnene. Tondũ mũndũ na gathuti ndĩiguaga wega. So nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tuikare tũnyitanĩre na njĩra njega. Tũgorwo haha tu nĩgetha tũmĩrĩrie family. Andũ arĩa very strong, tafadhali mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na hinya. Matukũ-inĩ maya tũrathiĩ twathiĩ kũndũ ta gũkũ, nĩ gũkĩte andũ angĩ eethi na arĩa mategeragia maũndũ. Rĩu ũrũgamĩte oro ũguo, hena mũndũ rĩngĩ ũrenda gũgũkora thimũ kana we kĩbeti. So nĩ wega wĩmenyerere. Angĩkorwo you feel no igua andũ very strong. Kwĩna andũ metagĩra rĩrĩa ũrorwo nĩ hinya, makuoe, mathi magũtunye thimũ. Rĩu we ũka kwĩigua, thimũ yaku nĩ ĩthire na mbeca. So nĩkĩo tũtuĩke tũnyitanĩre na njĩra njega, na tondũ ndikwenda tuikare mũno, nĩ kũmũtarĩria mũtaratara ũrĩa tũgwĩka. Ndenda gwĩta Reverend Ken oke haha tondũ no tũgũteithania nake wĩra mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũteithie hanini ũrĩa tũgũthiĩ kanitha. No twarĩkia maybe Ken no ndingĩ nĩgetha ndigacoke haha. Twarĩkia nĩ tũgũthiĩ kuona mwĩrĩ wa maitũ, na mwĩrĩ wa maitũ tũgũthiĩ kuona harĩa nĩho tũkũgera. And this ũũ nĩguo tũkũhũthĩra mũtaratara ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra njega. Tũkwambĩrĩria na arata tondũ arata mokaga kũũmĩrĩria arĩa morĩtwo nĩ hinya. Arata marĩkia angĩkorwo he mũndũ ũkũrehete kũmũũmĩrĩria, family members and very close family members nĩo mekũrithia. Nĩgetha tũtikaga waste time nene rĩ, warĩkia kuona mwĩrĩ rĩ, thiĩ wĩingĩre ngari-inĩ ĩrĩa ũgũkĩte nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ, tondũ twaima haha tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tũrĩrũgama no kũrĩa mũgeka o hanini gũ slow down tũretega itheri tondũ twĩna service nene mũno twetereire. Koguo twarĩkia nĩ tũgũtongore mũtungatĩri Ken nĩgetha tũgĩe na mahoya manini, na twarĩkia mahoya manini ithuothe tũthiĩ gaitheri na tũthiĩ tũkaruta wĩra wa Mwathani. Hau nĩ hega. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũgĩkaga
Garia kubatere Okay.